Itua rĩa mũrutani wa thukuru wa mũthingi wa Mayaihe rĩa gũtũma arutwo magetherio ba ndemu-inĩ ya mũndũ kĩũmbe rĩtingĩrecirĩrio no rĩcũngĩrĩrie mũtino ta ũrĩa ũrĩkĩtie kũhanĩka na gũtiga kahĩ ka ũkũrũ wa mĩaka kenda karĩa nĩ ga kĩrathi gĩa gatatũ gatete muoyo wako. Demu ĩyo nĩ ĩmwe ya demu iria cienjetwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi mwena ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ na ũnyihu wa maĩ. Na mwarimũ nĩ ũratũmanĩte mwana ũcio agĩre ndoro. Nĩguo mwana athiĩ kũgĩra ndoro harĩa aragĩrire rĩ. Na nĩ arona hau noho angĩonera ndoro ta ya mũthemba ta ĩyo rĩ, nĩho aragĩrire nĩguo aragũire. Na mwarimũ ũcio rĩ, agiretete ona 60 bob haiwezi kosa ati mtoto agurirwo kiria hizo model ndingiragire 60 bob ndingiragire guka gwi my sister ka my brother he 60 bob ngurire mwana nyamuteo ndumiriri ya gukwa gwa kamwana ga kadina kinyira aciari yake na ikaria itura riri na njira huthu nyina uri utaburikanite ta Milka wa jage kira mukode ati ni makorire rio bariri arire jeto mbere ya mutino uyu kuhanika ri warutania thukuru uyu makierekererio jara ni kiria kironekana ni kwaga wigiririki arimu mageria gukinyirwo gukorirwo for DBC gate ni alafu sijui head teacher gerwa te kurugamite hau uguo ndarenda kuonania kana arianirie na aciari nigetha kumenyeka ni kihonia icereinĩ ritũ thukuru-inĩ ũyũ tũtũnganire na amwe ya arutwo makiuma gũtua thara mbica ĩno ĩkĩonania atĩ kwaya gũkorwo nĩ kũrabatarania ndurumeni ya thirikari kũmũrĩka ũrĩa maũndũ makoretwo makĩhanĩka thukuru-inĩ ũyũ ri hakwa no njuge hakoragwo na mũtaratara wagĩrĩire tondũ ona ĩkorwo mwana ũcio aretĩtio ndoro ta thikũ ithatũ mbere kana ta thikũ igĩrĩ mbere nĩ angĩraũkĩte akera mamu wao nĩ ũndũ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa aciari Maina wa Gaithũrũ gũkũ akĩũria ũthuthuria wa ndeto ĩno ũtabanio hĩndĩ ĩrĩa andũ ciana yatũmwo ũkagĩana na mũndũ mũgima kana mwarimũ ũcio akorwo matikũhota kũgũra modeling no nĩ ũrĩa ingiuria thirikari ya government ya governor Nyoro nĩ magũre modeling macukuru mothe tondũ kwĩna mbia cia mũthemba ũcio cingĩheo gwĩthema mĩtino ta ĩno ĩkũrehe kĩeha thĩinĩ wa itũra ritũ matwĩrire tũthiĩ twĩke macakaya atĩ nĩ tũgũteithania na andũ a itũra koguo na tũcoke tũthiĩ kwa mũnene wa gĩthomo atĩ tũthiĩ twoe jukumu ĩyo nĩgetha atĩ tũheo marũa ma maandamano igeria ritũ rĩa kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩguo gũtheria ũhoro ũyũ makĩria rĩtinagĩa na ũmithio mwandĩki a mohoro matinetĩkĩrio kũingĩra thĩiniĩ thukuru ĩkĩgiritania na mawatho ma kũhĩtana na gũtheremia kwa mũrimũ wa COVID-19 kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ rĩu rĩtana nĩ rĩkĩtio kũrĩ mathukuru na makĩria kũrĩ arutani gũkorwo makĩhũthĩra njĩra nginyanĩru na cia kĩrĩu mathomo-inĩ handũ ha kũhũthĩra njĩra hĩtũke nĩ mahinda Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.